ceceni ya Inooro TV. Ni muthenya uki mwega tugaga ni muthenya wa wairi muthenya wa Tuesday kuria gwitu thoko ciathiagwo wairi na wetano koguo no ko muthe gukire no horo igi thoko nditwa ni nderi twaihora thaburi igana ria mirongo twaria na mundu wi ruraya ri ahe ithagumia riri Ndio kama uni akari thoma rucio kama uni arayera mathagumia makwa ureke ndemuherere niguo akayera rucio riu ri andu a merora ni gukoma mara tutiganirie magithie toro na ithu tugiuka wira ajira wathie ri uthi uthome thaburi igana na 27 igiri thaburi igana na 27 igiri akoga atiriri ni tuhu mutheri mundu kukira gakiroko tene na ukomaga acereirwo akirutaga wira niguo one gia kuria mwathani ri ahingagiria aria endete mabataro mao mari otoro riu ati tondu mari America ri riu twi Kenya ri oega andu a Trump ndu akehe ithagumia ru muthenya wa mothe ndina CPA Kavamiano karibu sana. Thank you. Uri oho muno makiria badio ni anene ha muno itago midira ni midira eni ya CPA. Yes, yakuma kuria go format At government format accounting and business consulting. Ngoigwita government karibu sana geithia ndo. Thank you muno nenda mageithia haria mari na ingiaga gukinyiria ngeithi ndaheirwo ndioiga ngacoka ku kiumia ndathomire kundu gwitagwo PCA Tumaini na Nyuki Ragati Parish na andu acio mandumire na ngeithi nyingi muno ndakinyia ngeithi icio hau to ndamagweta na maritwa no ng'ombe icokire kuma ruru na ni ingi muno na ni mathomaga university no ni twagitindire ku na tugikena ndakena ni gucoka Kimuri University nigetha twarĩrĩrie maundu maria mangikuria bururi na muno ugai wa kigina thesis yakwa yari ya public finance management na of course bias yakwa gikoragwo muno maundu megie tax administration tikio ndagioka tax administration. Yes. Okay. Ninge ndina CPA wageci warwe karibu sana. Asanti. Uri oho? Ihora ndiri oho. Yes. Magoti no murahura andu. Magoti no turathomithia andu na kumateithiriria kuhurana na KRA. Na kumera niki magirirwo gukorwo makiriha magoti. Na ningeithie mwiroreri o kuria kuothe muri eroreri othe Inooro na muno makiria andu akwa Mwea na njuge toguo my friend yauga ingia gugeithania no hurwo muno ni ngutumitwo ni Mwangi wa Calcare wa haria Nguruvani na Wanjiko wa Mwea Pishori ingiaga kumageithia no mahure muno nyumite okuria Mwea na kuma ihinda ithiru andu ni makoretwo makienda kumenya muno finance bill nitwokire hana tugeria kumichambua tukigeria guchambua budget no muthimetereire muno meigwe kana kundu cenjetie kana kundu matana nyita muthenya ucio metereire kunyita umuthi ndi mundu mukenu muno wa ngeci wa Warui kuma Mwea. Thank you na he muthuri ndiretha mungimwona mumwira ndiramucaria muikarigite wa ruhonge rwa ungania wa kigina wetagwo Governor His Excellency Nderitu wa Muriithi we garana niki ndiriko gwetha uke twarangie tumenye kana munganiria wa igoti we no tiganu no ria guturaga kunganagio igoti ni ngarana na ukinjite kuria gwake yari ndo riu nyiri guka ni undu wa tax demands citagote demand letter guka tunjuge ndera kuona gitonga o chaitu na ndiamenya niki arata kwa vale hadi valora ado baba vuruti kafago ndo ajita ande ndakwate gutietuka ndiramenya riu ri ni twaritie kuma haria
twari na nguciria ona ka megucia no atwiroragera hiyo kire muci twae na wangeci haha na andu aitu rimwe ni marathinio ni maundu rimwe mari matuhu kuma na matuhu ni tondu no uranyita ubaru no ureka atia taru turai na kitafarira haha na ngucia kwira muthenya mase tugucokera ya transition uhoro igi ciana citu grade kuma mweri 26 ni ri umuthe ni mweri cigana mweri 27 riu kuma ira nirio ciana irathuranagia pathways cia grade 9 wena no sa ya sora hura na ramenya kwena uhoro wigie sports and science kwe mwana wigie mairie STEM kwena mwana wigie art na mwana waku athura kiria guthura track iria aguthura wahitia no uthire kuri county director wa githomo koguo ni wega koguo mwarimu mwana na muciari gucia maundu macio tukiaragia maundu mara maragithie na mbere no wega kwamba gukimenyaga ati ni gatagati-ini kana gucia gukwa kiruta ciumia igiri na muratu waku tuwa wa ihoro no waku ndari horo wa wewe na mwana thina wa CBC tukiaria horo wigie budget policy statement last time guciria no highlight ya kura kuririkania andu na tugikiuga wa mbere ni nene muno 178 pages tucoka tukiaria horo wigie target revenue tukiaria horo wigie expenditure deficit tuikuruka uguo tukiuga bus areas iria ciikuo horo wigie ngirigaca health energy education and security tugikuruka na handu ndakigwa andu hamari tuheire muno nena guku ngurumo ya kurerwo ati kwina focus ya finance bill ino mugaro na area aregirwo nigo cia ntaharu kwambĩrĩrio nau ino ri nĩ njega gukire tondu kwa tuika ati twakiregire utite kora mwaregire tutumiria nguci ya 2023 kati gwathire niguo gwathire ndowe tucokeria hau niguo gucokeria tucoke tuthii horo wigie new taxes kaciekuo gratuity kaciekuo horo wigie PDM digital tax advance pricing agreements gucia macio maundu mukirora to ni nyue ataramu a mathabu icio ni focus na riu negatives zero rated to exempt kana exception ni ndo icio iragwetwo data protection trade secrets advance tax refund duration ona horo igi share ona cibono ndo na horo igi makaburi riu ri ngakiambiriria nawe kabamiano o tu kwa njira nguhi kwina yo yaregirwo kugu mbeca iraumire ko neno nayo ri utiganu wewe yaregirwo ni uriku thengio muno Nderito na of course Inoro ni gutuhe mweke uyu wa mbere njuge ati finance bill iria yateaneirio na iria yakire na mbukirira nene muno ya 2024 no ni ukumenya horo wa GT 2023 ugiuka gradually gukinya 2024 yali climax yaguo na ni joy ni yo ati ngoretwo the proponent wa kuga to nginya gukorwo na finance bill every year in fact heke ndugitagwo national tax policy iria ikoragwo iri ikialaina kindu twitaga medium tax revenue MTRS eyo nita duration ya miaka 5 uri andu masetaga goals kuri urenda guthie na gacoka tukauga he principle imwe twitaga in taxation predictability and certainty ya taxes ati hindiria maundu ma magoti marathondekwo kana hindiria kambuni cia ruta biacara ri ni cikwenda cikorwo ati cikimenya ni ndanjiriria biacara okorwo ni vote head ya kindu twitaga human resource kana employment cost magoti ndirehaga mahana o mapei kana iria turigitaga employment cost kuguo ni wega nigetha kambuni cigebanga tondu kambuni nyingi ni ukumenya ni ciikaga maundu ma budgeting ya kindu ta miaka 5 kuguo tukauga no wega hindi iria turathondeka ona maundu ma bururi maline na approximately to 5 years medium term tugikiaria horo wa long term tukwaria horo wa 10 years short term finance bill ukagaita short term cure na muno finance bill idea yari ya gukiwa kana ya kurehe ringi ni kwagia na sector jeru itarari kuo na ni thurimitwo kahinda tuge maundu maya ma YouTube nake maundu macio ni kurikana mokire na installation ya fiber cable iria yagikirirwo na uhoro wa internet uyu kana na njira nene muno kugiya na sector onaoneke ni rathondeka mbeca ri finance bill no yuke nigetha taxes ciuke ciongererwo citaxage sector yo no undu uria wa bata muno kwamba kumenya tondu no anjuria uhoro wa finance bill yateaneirio ri ona finance bill igiteanagirio rikana twatanyaga kurogota about 300 billion na maundu macio ni magikiritwo budget-ini so
finance bill yo yateanĩrio rĩ nĩ gwokire kĩndũ gĩtagwo supplementary budget na supplementary budget ciũkaga kũngĩkorwo hĩngĩ nĩ kwagĩa na ũtingiaru kana nĩ kwagĩa na ũndũ ũrabatara gũkorwo ũgĩkĩrĩrwo mũno kana ũndũ woneka atĩ nĩ hagũbatara gũbandwo na ũndũ ũcio ndũrarĩ budget-inĩ supplementary igoka gũkiwa ndeto ĩyo no mũno makĩria harĩa andũ kana harĩa thirikari yũragĩra na supplementary budget rĩ he maũndũ magaga gwĩkĩrwo deliberately budget-inĩ the main budget no ũndũ wa itũmi iria niĩ itakĩũĩ tondũ ndaikara metha-inĩ ĩyo no ũkona maũndũ macio nĩ marehwo supplementary budget 1 kwa hiyo rĩngĩ nĩ kũhingana maitho nĩgetha kũrĩa parliament tondũ kwahota kana mũingĩ gũtikagĩa na mbũkĩra tondũ andũ aingĩ matifocusaga na supplementary budget mafocusanaga na the main budget no hĩndĩ ĩrĩa finance bill yateanĩirio rĩ nĩ kwagĩire na tax amendment iria ciagĩũkire kana tax iria twĩtaga tax instrument iria ciatuĩkire introduced nĩgetha kũgeria gũthondeka ndeto ĩno ya kũregana na budget iria na finance bill iria yareganirwo na ciarĩ ithatũ nĩ kwarĩ na tax amendment law ya 2024 ĩrĩa yahĩtũkirio ũcoka ũkĩgĩa na kĩndũ twĩtaga business amendment law ĩrĩa yacokire ĩkĩhĩtũkio na iria twĩtaga TPA Tax Procedures Act law cia 2024 iria ciatuĩkire assented to by December 2024 na nĩ ciatanyaga kũrogota about 70 billion of course budget ĩrĩa ya finance bill ĩrĩa yatanyaga kũrogota about 300 billion rĩ nĩ yakĩnyihanyihirio budget-inĩ nĩ kũrikana president akĩaria ũhoro wa kĩndũ twĩtaga austerity measures kana kũgeria kũnyihanyihia mahũthĩro ma thirikari no kwagĩire na 70 billion iria cingĩatanyire kũrogotwo na nĩcio ciatũmire tax amendment kana tax instrument icio cirehwo nĩgetha cigerie kũrogota na mũno cigĩũka na supplementary one ũndũ ũcio rĩ for one reason or another rĩ no watũmire kũhane ta kwagĩa na finance bill rikana na nĩ ũkoretwo metha-inĩ ĩno na Kĩmore University nĩ ũkoretwo ũkĩigua tũmũhuhu atĩ kwĩna maũndũ maregirwo finance bill-inĩ ĩyo na nĩ macokete makahĩtũkio one by one gradually one by one no ũndũ ũrĩa kũrĩ mũno nĩ ũhoro ũcio wa Tax Procedures Act na rĩu finance bill ya mwaka ũna nĩkĩo ĩtarĩ na mbũkĩrĩra nyingĩ mũno ũguo andũ ũrĩa ũngĩgĩtanya rĩ nĩ atĩ mũno ndĩrafocusanaga mũno na figures cia kũrogota mbeca ririkana ya 2024-25 yatanyaga kũrogota about 300 billion no ĩno rĩ mũno ĩrafocusire na kũhinga loopholes iria cikoretwo kuo ũrogoti-inĩ wa mbeca na nĩ maũndũ megiĩ mawatho na mĩtaratara ĩrĩa ĩhũthĩkaga hĩndĩ ĩrĩa mbeca cirarogotwo nĩ kũrĩ na kĩndũ twĩtaga Tax Procedures Act TPA Act nĩyo ĩratuĩka reviewed mũno na njĩra nene na haha niho urona hakige nginya na maundu megie uhoro wa KRA system kwirwo ni gutuika integrated na business na ERP ni enterprise resource planning area mundu nitugeta guku ri ni kuri system area huthikaga ati ungikorwo accountant ni ya record haha ri management kana auditor mwena uri ungi internal auditor ni arahota kuona so system iyo ri KRA ni marenda ituike integrated kuria biacara-inĩ kana ga supermarket ni kenguhengerekano ikana kuria ma chemist-inĩ nona ga system kariho gekagirwo ga kuhuthira hau thĩinĩ thaici system ĩrĩa ĩhũthĩkaga rĩ nĩ kĩndũ twĩtaga ETR machine mũno nĩ gũkĩrĩ na ingĩ cirokire ciretwo POS no KRA ĩrauga atĩrĩrĩ you integrate system ĩrĩa wĩnayo haku nduka-inĩ na system ya KRA such that ũndũ ũrĩa ũreka rĩ back office KRA nĩ marahota kuona of course nĩ hakĩrĩ na inegene rĩa gũkorwo atĩ system ĩyo rĩ kana law ĩyo rĩ it's a Trojan horse tukĩhũthĩra gĩthũngũ ũrĩa gĩkiugagwo nĩ system ĩrakĩgeria kũingĩrĩra data privacy yaku no ndĩhota gũkiua thĩna ũrĩa ũrĩho tondũ kaitiara gaka rĩ kana ga POS karĩa andũ mahũthagĩra warĩkia kwendia he karĩa ũhũraga kando tũtirĩ twerwo thĩna wako nĩ ũrĩkũ so major rĩ finance bill ya mwaka ũyũ rĩ ĩra focus na maũndũ megiĩ mawatho watho nĩgetha tũhinge haha ririkano na nĩ ũraigua ũhoro wa nĩ kũrĩ na expense twĩtaga tax expenditure na hau niho hago nĩ ngũgũtarĩria ũhoro wa zero na exempt ũrĩa yũkagĩra rĩ nĩ kũrĩ na sector tũgeragia gũkũria koguo tukauga ũkĩendia kĩndũ kĩu rĩ ndũgacharge VAT nĩ ũkathi gwa KRA ũheo kĩndũ gĩtagwo tax refunds aikorwo nĩ warĩ na input yarĩ na VAT rĩ you walk into KRA for tax refund so tax expenditure nĩ ĩrageria kweherio na niho indo iria cirarĩ zero tondũ zero yugaga atĩrĩrĩ ũngĩkorwo wĩna input ya VAT rĩ ndũgacharge
customer ukimwenderia kindu kiu kana hindi na mundu ucikoragwo ciri export indo ile tutwaraga export products nduga charge client nigetha kindu kiu gitikagie goro. So the VAT you incurred during input kana purchases ri uthi KRA will claim nayo that is zero. Exempt yugaga atiriri nduga charge VAT hindi iri uragura hindi iri urendia na nduga claim VAT hindi iri ni undu wa purchase iria no ukigure kindu for example packaging material na ina VAT on it. So igikorwo ina VAT on it ni weheragia VAT iyo utanariha the difference between sales and purchases. Koguo kerwa atiri nduga claim in purchases na nduga claim in sales. Koguo horo ucio gaikara atia andu ingi ni maremo ku understand what is the difference between the two. No ririkana ndakwira zero ri ni uguthi gwa KRA umeri atiriri ngari yakwa ringi transport ya gutwara indo ici thoko ri maguta mani mo twanyuire na makire na VAT koguo ugatwika reimbursed that VAT kind of. No hindi ri atwika exempt ri uhoro wa VAT ni wehera. No he kindu kimwe gwenda ririkane hena indo cirendio thoko cie in the free market kindu ta packaging material rege okoroni to fahasha tukunia kana transport onarikana indo ici wagithondeka kambuni-ini yaku ri ni ciribatara guthie thoko na ciathie thoko ri ni uribatara gwikira input ya maguta ngari-ini iyo. So ukerwo nduga claim VAT iyo no ukerwo na kindu giaku gitwara thoko ri tia gukiongerera VAT. So majorly what happens ri kana undu uria uhanikaga hau ri ni ati difference iyo ri kaingi mundu emishokagia kuri kindu twitaga markup kana margin kana profit uria tondu ngitwara kindu thoko no nginya ugikire thogora uria uthondekete naguo na hau niho urona thogora ni wambatagira kidogo tondu ni wakanio go claim VAT na wero nduga charge VAT. So how the major difference between zero and exempt na tax finance bill ya mwaka uyu ri ni reheririe muno issue twitaga tax expenditure kuga atiriri andu magwitwo treasury matire ne yaga andu magwitwo KRA besha cia gucokeria andu ta VAT majorly well except for very few sectors iria ciragitigarire no muno makiria ri ni ra discourage manufacturing kana production ya indo tondu angikorwo ni ukuhuthira kindu tondu no yugithie thoko kugura ri mundu uria akwenderia ndagukwira ndagucharge na VAT agukwira ni ndigukwe rithiti ya VAT ukorwo ndurabatara no thogora wa kindu kiu niki kana ona maguta matikunyihio ndukwirwo atiriri ati ugwikirwo maguta matari na VAT no nginya uri nyume na VAT tondu e component ineo. So major riri irafocusaga na sheria no ndi na focus na kindu gigwitwo ati kuongerera tax rate kana maundu ta macio. Koguo kwa njira nguga iria yaregirwo neno ri hena utiganu iria ni hena utiganu tondu iria ni mafocusaga kurogota 300 billion ige extra no thaici ri mara focus kana finance bill ni ra focus na o mbeca iria turatanya kurogota ri tunyihanyihie loophole to maximize tuthinge mathenya na to maximize on tax revenue collection not 300 billion 300 billion. Okay. Wageci he kaundu kau igwe ndagweta tukiambiriria andu rimwe guthenagio na maundu mato no maundu maria mabatarira marathie na mbere riu andu angi magokira bara manegene no tigane ignore tutinerwo ni thirikari tukihakwari ino ni content itu ya kwenda kuhigia andu itu gutire wira twetwo ati no nginya twike gutia allowances iyo ni gudegia ati maundu mamwe twikaho na ithu tukene tuigwe ni twateithia andu aitu wakora nginya gutina civic education. Yes. Wakora mwaina wekoja ne jigwa oro wakanira mukaumondero hona maundu maria mangi no atiuka mundu tawangeshi erwo tondu uruka kiungano giki ta tokai utwire nyamu ino reto budget policy statement ri nejega na ithu kati jega na ithu mundu kuria matura-ini abatie kumenya ki kwina public participation kagukirwo ro uguo tucoke tuigwe nyamu ni arikia gutengemanio bunge ni ahetũkwo rĩngĩ anake marũrũngane kana makire na otukiririkanaga rĩu nĩ cigana ciatigara twina 2025 2026 tigo itieno ino rĩu no twinayo nĩ twatigarie mwe 2026 2027 na tugithie no haria 2027 ya haria June ri twako tugakorwo twerekeire githurano mweri wa 8 muingĩ umenya atia kuria matura-ini. Actually hau ona mbere nyambe njarĩrĩrie nĩ ngĩenda gu clarify kaundu auga
no nĩ ngũkorwo ngĩgeria gũthathaũra ngĩra mũingĩ nĩkĩ kĩrama affect directly na nĩkĩ magĩrĩirwo kũmenya. Ũguo auga ũhoro wa finance bill ĩno no bas na rere on a cost of living. Cost of living. Actually ũmũthĩ nĩ twĩrenda njarĩrĩrie tumahũthĩro twarwo mũthenya rĩ atia au nĩho ndĩrenda kwanza thathaũre mũno kana hinyĩrĩrie mũno. Rĩu rĩ my friend CPA nĩ auga ũhoro wa finance bill ĩno wa compare na ya last time rĩ haha nĩ mawatho marageria kũhinga kana kũhinga loopholes. No na nĩ ngauga atĩrĩrĩ tarũ nĩwona ũguo arauga ũhoro wa kũruta kĩndũ kĩrarĩ zero rated magekĩra exempt rĩ Wanjiku nĩ ara affect directly, mami nĩ ara affect directly, no marakorwo magĩka ũguo indirect, meaning mareka atĩrĩrĩ tarau the moment ndero ndigo claim VAT rĩ nona taru sugarcane millers agriculture ni mara affectirwo riu ni he kiria matiagĩrĩirwo go claim input tondũ ni arutwo kuma zero rate atwaro exempt. Koguo yaga gwĩkwo ũguo ni ta trader kama ta manufacturer ũrĩa ngwĩka 16% yo ndirathiaga claim gwĩ thirikari makanjokeria na tondũ riu ndĩrĩ claim magana ni clarify uri ni clarify bau auga atĩrĩrĩ koguo ndĩrĩthiaga gwĩtia tax ira ndĩracokagĩrio. Koguo ria gwika nguongerera bei ya indo. Koguo mami ugoni araguraga gacukari no taya mara transport igwa gutwara milling. Riu ni macoka merwo atiriri VAT ira murakleimaga ri ndurikleimaga. Koguo ria megwika 16% ino ri na tondu nie no nginya thondeke vaitari ndiramicukumira muguri kana niyo twitaga Wanjiku niyo consumers. Riu ugakorwo ngoro ndiraguraga cukari igana no nginya hongerwo 16% tondu nie ndingithie na mbere kwendio uria ndirendagia tondu wona ndendio oguo ndirihota gwika atia guthondeka vaita. Koguo mami nioka ni affectwo andu aria maragura indo haria niyo maroka maka affectwo tondu riu niyo maroka makongererwo bei. Gi tax tumitaga atiri tax shifting niyo ngoro ni mwendia kana ni manufacturer ni ndoka ndongererwa igoti ndongererwa igoti nie tinie ngũrĩha igoti riu nguongerera bei ya indo na andu aria maragura indo icio niyo makarihaga tax iyo. Koguo ngauga atĩ finance bill ĩno ri ona makiuga ni kuhinga ino na ni njũru gũkĩra ya last time tondu riu gũtũma trader ni affectwo sales yake ni gũthiĩ tondu nayo ni ngoro TV ndiramiendagia 10,000 njendie 20,000 ri mundu ni ekuga atĩrĩrĩ ndikũgũra no ni gwetera ni agĩa goro. Koguo ni ta data trader ri nona sales yakwa ni ciathiĩ thĩ gucoka njike atia tax iria ngũrĩha na haria gukorwo na nikio ndakwĩrire last time twiha ngiuga atĩrĩrĩ ũhoro ũyũ ni ũgũkorwo wi counter productive gũtikĩndũ ũkuongerera na cost of living ni gũthiĩ igũrũ. Nerathi igũrũ tondu aya mahingĩrĩrio go claim input tax ri VAT ri nio maroka nao makongerera thogora wa indo. Rĩu gakora handũ indo igĩe raithi ikũgĩa goro. Koguo finance bill gũtikĩndũ yatũteithia nakio no nyambe njuge atĩrĩrĩ to ni nyendaga andũ mambe maerewe hanini mbere ya nginya ngwendaga gu clarify njuge finance bill ni iratũma indo igĩe goro kana ka affect cost of living ya Wanjiku. Ino budget ri nie he undu ndaugire last time na nikio ndakuire gatiba na thikũ ici thiaga nako na ndinako haha ngauga atĩrĩrĩ ũngĩthie article 220 ya gatiba ri na no nyende tuthome tucoke tumi clarify o ndagika ĩmwe irauga atĩrĩrĩ wathi he budget and spending iyo niyo article 220 irauga budgets of the national and county government shall contain estimates of revenue and expenditure. Koguo estimate ya revenue na expenditure ni kuga ati ona Anita Wangeci ugode na biashara yakwa handu kana ni kwandikwo nyandikitwo ihinda ithuru ni ndaugire atiriri mundu wa budget agira kirie nakio. Koguo no nginya ukorwo ki budgetera income yaku kana mbeca iria ora expect ni ciorona ati ngucihuthira atia niguo rutu na estimate ciake cia expenditure. No riu uria nyonaga riri ta riu ri on 30th April wathi article 221 niguo magĩrĩirwo gu submit the estimates of revenue and expenditure kana makona ni atiriri giki nikio tura expect kigina na no niguo tubangite gukihũthira ni estimates. No riu okawarore no ituri gutire na estimates of revenue ona taru njorio na mubunge wakwa tondu ni arerorera atwire atiriri the submission kana toni wa submitirwo ri was the revenue submitted. Tondu riu ri turenda twambe tumenye niki turera a Kenya maigwa budget niki etagwo budget tondu ni ura budgetera kigina
no ka budgetera mahuthiro urio gucihuthira no riu ithuĩ tũgĩũka gũsubmit kana kĩrĩa gĩsubmitĩtwo kĩrĩa kĩgathiĩ gũtĩbwo in June in parliament rĩ matĩbũraga expenditure they don't stable what the revenue iyo kaga farmer chirita riu tukauga atĩrĩ that one is very it's unconstitutional tacokera hau ngauga atĩrĩrĩ you table expenditure and the income no riu we o matĩbaga ki expenditure ugakora karuka ngĩkwenda kĩrariba ĩrĩ na budget gũtirĩ mbeca ikoragwo ku nĩ matanya makũngania o tawe ũrĩa ũngĩka atĩrĩrĩ ũkauga mwaka ũyũ biathara-inĩ yakwa nĩ ndĩratanya kũrogota mbeca ciganona nuona ta rĩu ũngĩũka rĩ revenue collecting measures ya Kenya nĩ magoti koguo nĩ mokaga magatwĩra corporation tax rĩ tondũ kwĩna different taxes nĩ kwĩna corporation taxes kwĩna VAT kwĩna excise kwĩna kĩ koguo nĩ megerio gũtuonia atĩrĩrĩ corporation tũtanyĩte kũrogota ici VAT turatanya ici yani taxes magatuonia kĩrĩa matanyĩte kũrogota matuonia kĩrĩa matanyĩte kũrogota magatuonia tũtanyĩte kũhũthĩra no iyo nĩyo budget no rĩu roka wandehera ũrĩa ũtanyĩte kũhũthĩra na ndũrandehera ũrĩa ũtanyĩte atĩ matanya ma mbeca iria ũbangĩte gũkorect nona rĩu igakorwo yo ti budget mothe ũrauga ũratanya mahũthĩro yes o gĩtanyaga kũngania yes totaru ni uratanya atiriri waihura ni uramenya muico wa mweri ni ndiratanya gukorwo na ngiri igana rimwe kana ndiratanya gukorwo na milioni imwe kana milioni magana meri kiu ni kiria ubangire ni kurogota gutanya milioni magana meri icio ni yes ugacoka ukauga atiriri riu kiu ni kio ndanyite kurogota no riu he uria ndanyite kuhuthira nuona koguo riu hena income na hena expenditure niguo ngamenya atiri income ino yakwa matanya maya ma mbeca ni manini gukira mahuthiro makwa niguo hakinya hau ngeuria atiriri mahuthiro maya na tondu mbeca iria ndanyite ni nini gukira mahuthiro sikumako nuona kana ukona mahuthiro maya makwa he kindu ndingiruta niguo hote gukorwo na balanced budget iria mahuthiro makwa ni maraiganana na kiria ndanyite kurogota no riu in Kenya ri kana kiria kira submitwo ri matu submitagira mahuthiro no maturaturehera riri income niguo tuhote kumenya deficit ino iraumako gutaboroga mero hau so target revenue yes wakino nani ni njikaga otwiria iyo nawe ni wekete otwiria ona Kamau arumirire kabara gaka uhoro wa kuheanaga ndiro riu no nginya miaka itu ni araga tugatugeragia maundu target revenue correction ri kurigana no guo atariria ri ari 3.5166 trillion yes hido ni ordinary and appropriations yes dashiha expenditure 4.3 trillion gurugurageria kuga ito no nginya maitu athie kirathi riu maitu no nginya tugutaririe kuria kamenda akirithia ndova ati ugu agweta gutire na mbeca nyongani katugo oiga uratanya kungania yes nugacoka kugatirire no ne ndiratanya gucihuthira so tagiria kunjiguithia haha riri tondu agacoka gokatirire if target revenue correction is 3.516 trillion ordinary and appropriations expenditure ni 4.3 trillion deficit ni 759 billion yes mamo the tuli ni matanya ndirageria sigitori nginya kativera metariri estimate ni kindu ra estimate kana ra project kindu rona atiriri this is what I'm expecting no problem ya kwero kirariri estimate icio na project niyo marauga give us the elaborated estimate of revenue niguo giuka gutiburi go submit ri ni uratuonia atiriri he magoti tura correct tondu taru ona last time ri mokire kuheana estimate cia revenue June no kativera uga atiri ciana woke April by 30th April utuonia atiri hau no ona ni figa wa thoma what they are projecting but give us the estimate utuonia atiriri tura niki as if this estimate from corporation tax na what rogo maita mais yes uria mareka expenditure reke matwikire uguo number 2 ino kiria ri finance bill ri ni revenue raising measure riu maraturehera gutuonia atiri no menye riu ino ri tori atwira ri guti handu heritwo finance bill no nginya ikoragwo every year
taruona ya last time ya reject we still live to amendment to nginya yoke through the twageciragia twahota thirikari no re ure ni gutira nehera itugo torohia muno guku kumbe macokire kuri ya 2023 hetu indo here and there no rukira turageria kwira mwiroreri atiriri hati handu gatiba yugite atiriri every year no nginya tukoragwo na finance bill tondu finance bill ino ri these are amendments marageria ku amend makauga atiriri hii ndio tutaongeza cause ni revenue raising measure niguo marageria gutuonia tunaongeza hii kwa hivyo hakuna mahali inasemekana every year lazima tukue na finance bill so we can still live without it na amendment for you to make an amendment to ginyo hea neno so sometimes I feel nitera ruto ya kuhiga ke wajiko maitho kumonia we are okay, this is what we are doing, and from there ni wona wathie gukaje gukona audience debt kana makaje kuoya debts ya kuonania twari na deficit nikyo turathi gutengera kuoya ke debt no ukariganwa debts ya turoya turacire na ke na magoti kwa hivyo expenditure yagirirwo gwiko atia urihwo na magoti kwa hivyo na mwatira ati we are raising through borrowing and taxes it is taxes iyo borrowing turariho na ke na taxes na ndenda gavana nditwa murithi wewe the mweke ngarano no wokaga uka mathameri twarangi ta ndeithie riri hari hahathi ino deficit ino twagweta ri 759 billion shillings ri external ni 213 yes no gutanya maratanya gukomba exactly then ewe gekero ti domestic ri ni 546 billion riu ri ona kuguku no gutanyo kuratanyo kuria igutonyo riu rirauga ni external ri 213 ri ikumako icingira cira twika 546 ni domestic ri na cigukorwo ikiuma nako no urengeuga atiriri obviously ni borrowing na niguo ndirakwira nikyo turoka a lot of illegal borrowings na niguo ndirauga atiriri takono ma make so simple kwi wajiko togo raguo horwa public participation ri ni matuhe the estimated revenue na the estimated expenditure niguo ndathie haria moya kwariria andu ri ni ndiramarutira nginya ga photocopy gamera shika this is the expected revenue estimate na expenditure kaundu tungiikara nao ona o understand tutige go complicate maundu maya noi niguo tuma make simple ri na niguo mamenye atiriri maroni maya marathi kuoyo ni maki number 1 woka watwira we are expecting to collect these and these uri oratu elaborate ra expenditure ri can you elaborate the revenue toru to expectaga makoro submitted by 30th of April but have they done that they have not kiria maheanite niki finance bill unaona niguo matuhe ona ithu tuthitugeke public participation na nogene tondu moya he ndirari kuo though it didn't yield as I expected niguo tuhote kuonia riri wajiko tugathie tukamwira shika karatasi ginya mami ngamwira nuona gaka ino niyo expected estimated revenue na matanyite kumihuthira u atire muthuriti miano waigua ngita ngarana nditwa murithi ri ngenda tu okiajokerie kiuria kihuthu muno twauga horo igie revenue koguo tukitariria maitu ni atiriri ni magoti maria tukurogota turatanya wambere gutire mbia niko igwire thirikari no yoka ukiuria atiri kwina mbeca ikoragwo bengi ukirwaca ati thirikari unganagia kihuthagira koguo revenue kuga atiriri ni tuongania ugoti ka tuongania igoti tiguo yo ni revenue dataria mwena uyu ngiri maya ri tukahuthira yes kwa muhiano maitu ni endia ndofe mwe ngiri 40 tugu yo ni revenue yes na kamwe no rio ngiri enda guthi kugura tutawa na fithi niguo twambe twikirie ro hanini ri twenda kuga revenue ni ki tondenda uguo niguo ndiri murithirira ugoka unjiguithia atiri mwe na badi revenue area muratanya ri nino etukuo expenditure ri nino kai mutangiikara within those means balanced budget iyo ni itagwo balanced budget yes na totodwo te koneka ga 2027 ya ga 20 why now niki haya mathiriri maya maratwa ni muku estimate ni mukumona kana mutikumona maundu macio ni mo tukorwo tukiaria kaita atari hatukwamba gukiri ro hanini
tuna CPA wa Geci wa Rũĩ na CPA Kaba Mĩano na ngagũciria nĩgatega kũkũnda gũthondeka kaneka kĩra wega ngũciria macene rĩu tũrĩ andũ ega tũikara ũrĩa kwagĩrĩire. Kikiu nĩkĩo kĩũria atĩ revenue nĩ ĩno tũkũgweta ũhoro wĩgiĩ ndoba kana ng'ombe kana kwanyu nwendia ng'ombe ciringi 100 no rĩrĩ ũratanyaga rĩrĩ kũrĩha school fees na maũndũ marĩa mangĩ kũremwo nĩ gũkinya hau nĩkĩ kĩrĩa tũrongania na kĩrĩa tũrahũthĩra na hau nĩho thĩna ũrĩ na wa mbere ndĩtũ ndĩendaga ona hĩndĩ tuoka na nĩ wega mũno mũthĩ twarĩria budget tondũ kaingĩ nĩ tũkoretwo tũgĩfocus na finance bill ũrĩa mbeca cikũrogotwo na kũrĩa cirahutio cikũrogotwo no he kũndũ kũngĩ twĩkĩrie oro hanini na mũthuri ndautagwo igũrũ ndahera tũkorwo tũgĩkĩria oro hanini ningĩ kĩũria kĩu ndakĩũria Ngarana ũngĩkĩnyandĩkĩra na njĩra ya SMS no ngũthomera mũingĩ gatathia tũkwamba gũikĩria hanini tũgĩcokera kahinda tu andũ akwa manyuetwo maĩ tũcokerie tondũ ũmũthĩ nĩ gĩthomo tũrathoma kĩgiĩ ũhoro wĩgiĩ mahũthĩro ma mbeca cia bũrũri. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. Thirikari ya kaunti ya Kiambu itongoretio ni His Excellency Dr. Kimani wa Matangi ni eheretie gĩcunjĩ kĩa 100% kĩa marĩhi ma njoherera na ndoco harĩ marĩhi ma tĩri marĩa matarĩ marĩhe. Ene ng'ũndũ no mũhaka mambe marĩhe thirĩ ũrĩa mararandũrwo nĩguo mehererio marĩhi ma faĩni ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa wĩiva nĩguo magunĩke. Marĩhi nĩ kũgerera Cooperative Bank Kiambu branch, account number nĩ 011-037-154-35001 na ene no mũhaka maneane documents cia mũgũnda na rĩthiti ya marĩhi ma mũico kũrĩ wabici cia mũthubarĩ. Mbeca iria ciũnganagio ihũthĩkaga na njĩra njega kũgerera projects cia kaunti ta ECDEs, mathibitarĩ, barabara, ũtheri wa solar na indo cia mĩgũnda. Gũkũ nĩ Simba City. Project ĩrĩa ĩreheirwo nĩ KCB Bank barabara-inĩ ya Mombasa Road hakuhĩ na Daystar University kũrigania na Green Park Estate ndagĩka 25 tu kuma Nairobi CBD. Hanyũka amuno proteini ni tudigaru ũngĩaka nyũmba cia biashara kana cia gũikara thogora nĩ kwambĩrĩria ciringi mirioni 1.8 harĩ 40/80. KCB nĩ maragũteithia gwĩka financing. Gũra mũgũnda Simba City ũkenerere ũthaka wa Lukenya Hills. Cerera site cia mũgũnda-inĩ kana ũhũre thimũ 0743 666 000 kana 0758 000 555. Simba City, the ultimate address for business and fine living. KCB Bank, nĩramatagwo nĩ Central Bank of Kenya. Mwezi iko kwa kona, budget iko tight, but Citizen Duka says relax. So get home baking flour 2 kg at 137 from 145 shillings. 3 liters cooking oil at 789 from 1,025 shillings, 2 kg basmati rice at 589 from 767 shillings, and 12 packets of milk at 539 from 588 shillings. Dial star 487*5#. Choose what you want, pay, and collect at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Arupa manega furi gakiare enjera. No wewe kete atia. Ikwarira kambia mugeka. Ugacoka ukamunyita ugeni wega. Inyue nikikira muthumbura. Niĩ ndikoragwo haro-inĩ cianyu no ndĩ mũnogu. Nĩ nginya rĩ tũgũtwara tugaga maũndũ matirathiĩ wega. Mũciĩ ũyũ nĩ ithuĩ tũngĩthondeka. Twakorwo na gĩkeno, mũciĩ ũgĩe na gĩkeno, na haro ciothe nĩ igũthira.
uge waku uge waku o muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho tugatambũrũkia marĩa marakunũka matũũra-inĩ megiĩ wonjoria ũrĩmi iria twatua macani maingĩ tukerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa uteti mwathanĩre wa kaunti naguo wa gatano nĩ ũtũteithagĩrĩria matũũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka mbeũ njĩthĩ makeitũrũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata nĩtũteithĩtie mũno kwĩmenya horo ũrĩmi uge waku nĩguo uge witũ amu otagĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiuma naguo na nĩtũkwenda inyuĩ andũ Inoro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu Inoro TV titagũkũ kumagwo tukicokereria ikereka na ndirakena muno he kaundu twambiririe kwira andu maundu twarikia thaa 5 na nyumo geka kuria matũũra-inĩ 47 counties tau kwindi ndameraga kwina mbeca by the way igukorwo ku June July ni jutanarikie kwira mbeũ njĩthĩ uhoro wĩgĩmainie na kindu ngwiciria project 70 o every ward no macio ni njũĩ nĩ gwetha kamweke tutanarikia rĩu uigue kĩrĩa kĩangenia no anyitĩrĩra kiugo kĩrĩa ngwĩrire bahugo nĩ endia ng'ombe na expenditure maitũ nĩ endia ndoba na expenditure no arĩhwo mũcara na expenditure rĩu gĩthikĩrĩrie mũndũ ũyũ haha nĩguo ũhote kũnyitithania maũndũ maya aroiga etagwo rĩrĩ Morning Derito gĩtagwo kuria mahehe no uma Endarasha rĩ ũkĩambata ũguo kũndũ gwĩtagwo Kĩambogo tũgeragera hau ndikoi muno thiĩte kũu guothe nginya Tanya kuma Endarasha akoiga atĩrĩrĩ I was at county public participation for budget 2025-2026. The ratio of expenditure to development is 7:3. Wanyita 68% ya Nyeri County is going to expenditure. Akoria atĩrĩrĩ okay tukudrula ini ha rĩu rĩ nĩ tũraria ũhoro wĩgiĩ national no nĩ wega kwĩra andũ atĩrĩrĩ county nacio imutigithie o nĩ mumenye nĩ atĩa nao mareka kũrĩa county nĩtuko tũrageria kuga matikehithe tu gũkũ rũgongo kũrĩa na inyuĩ mũthii thĩinĩ wa public participation toguo kuria mahehe areka nĩ andũ igana hihi thĩinĩ wa Nyeri nĩ andũ igana ikonyu Kĩrĩnyaga kana gũkũ Kiambu kana Nairobi marathiĩ ũhoro wĩgiĩ county public participation kavamiana na nĩ wega ũguo tondũ rĩu nĩ kuonania na mũno nĩ ngenaga nĩ kuona kuma 23 na 24 na ngũgĩciria maũndũ marĩa mahanĩkire after finance bill kana mũrũrũngano ũrĩa wa 24 nĩguo watũma mwaka ũyũ andũ marare kidogo no nĩ ndirakena atĩ rĩu andũ nĩ maranjĩria kũgĩa na conversation na no wega ũguo rauga o mũndũ orie county yake tondũ county rĩ thaa ici nĩ maratanya kũheo about 405 billion bilioni 400 gũthiĩ county-inĩ rĩ na nĩ makoretwo makĩheo about 300 billion every year mĩaka 10 rĩ ciĩte about 3 trillion tondũ nĩ cikoretwo cikĩheanwo rĩu no wega kwĩyũria atĩrĩrĩ kana tiririoni 3 rĩ nĩ cironeka tiririoni 3 nĩ tũmĩbutĩti tũrĩa tũkoragwo kũrĩa gĩcagi nĩ dispensary na mũno nyingĩ nĩ white elephants ngoita ngumba maũndũ marĩa mabatiĩ gũkorwo maũndũ macio ũrona county yanyu rĩ nĩ mahana 3 trillion no wega andũ moranie kĩũria kĩu nĩ kĩrĩa gĩtagwo ke na ndũkoe tũcoke haha budgeting na hĩndĩ ĩrĩa arĩ kũrĩa PCA nginya atumia mĩaka maritaĩte maranjĩrire tutige kwaria gĩthũngũ kĩingĩ mũno tumere ũrĩa pension yao ito ndosho makidependaga na pension ũrĩa pension yao iratuika affected kana ũrĩa pension yao ri madauga affected ũndũ ĩngĩ marĩ kĩrĩma wĩra nĩ athomta rĩu harĩ ũmwe warĩ gũkũ waga kani wĩra na nĩ atũthikagĩrĩria mũno anjĩrire kwanja Kĩmũrĩ University hĩtũkagwo no ũndũ tukuga nĩ atĩrĩrĩ tugerie gũtara raini ya mwena ũyũ tuige mbeca iria tũratanya kũrogota na mwena ũyũ tuige mbeca iria tũratanya kũhũthĩra ĩyo nĩyo ĩtagwo rĩrĩ balanced budget na ndĩngoragwo ndĩ proponent mũnene wa balanced budget no nĩ ũkũigua budget ingĩ ciragwetwo anga performance based nĩ kuga atĩrĩrĩ angĩkorwo gĩthomo gitũ nĩ kĩronania maumĩrĩra mega rĩ twĩkĩrĩre gĩthomo mũno kana angĩkorwo nyũmba ici cirakwo nĩ cironania andũ nĩ maraga kũnyihanyihĩrwo yani kana kũnyihanyihĩrwo kwa nyũmba nĩ kũrathira rĩ twake nyũmba makĩria mũno ĩyo ĩtagwo performance based nĩ kũrĩ ĩngĩ ĩtagwo zero based nĩ kuga atĩrĩrĩ
twathondeka budget ya mwaka ũyũ rĩ next year mwaka wathira twakinya Q4 kana ile twitaga quarter 4 rĩ tugatharia kila kindu tukanjĩrĩria fresh. Haya ni kuri budget ĩngĩ ĩtagwo balance budget na nĩyo ndĩkoragwo ndĩ proponent wayo mũno atĩ okorwo turatanya kũrogota 3 trillion 3.3 trillion to nĩguo kĩrĩ na mbeca ingĩ twĩtaga A&E appropriation in aid nĩ mbeca iria wathi kũrĩa hĩndĩ ĩrĩa kwa NTSA for example nĩ ũrabatara driving license nĩ ũrĩhaga 3,000 gũkĩringana ingĩ ũrenda driving ya mĩaka 3 kana kũrĩa kwa NTSA approval na maũndũ ta macio nĩ kũrĩ mbeca ingĩ tũrogotaga gũkũ kũhũthĩra mũtambo ũrĩa twĩtaga e-citizen nĩcio twĩtaga A-inĩ nĩ kũrĩ na budget ĩngĩ ĩtagwo accrual accounting nayo nĩ ngoragwo mũno ngĩmĩkĩrĩra na nĩ njega mũno makĩria accrual yugaga atĩrĩrĩ o ũrĩa tũratanya mbeca ciroka rĩ cio twarogota trilioni ĩmwe ũmũthĩ rĩ tũkarĩha maũndũ ma trilioni ĩmwe either nĩ gĩthomo na thibitarĩ na o ũrĩa ciroka rĩ tũngĩgakorwo tũrogotete trilioni 2 rĩ twĩke maũndũ ma trilioni cigana 2 ĩyo nĩ accrual atĩ ũrĩa ciraingĩra noguo tũrahũthĩra twamenya atĩ nĩ he handũ mbeca ciaingĩra rĩ kana tũratanya cingĩre rĩ hĩndĩ ĩyo no tũbudget ũhoro ũcio ngũcokia harĩa ha balanced budget nĩgetha tũtwarane wega mũno tũratanya kũrogota 3.1 trillion mbeca cirĩ ciothe mbeca iria citarĩ budget na twĩkĩrĩte budget ya 4.2 trillion koguo nĩ tũraga bilioni kĩndũ 750 billion thereabout 750 billion rĩ tuciĩkĩrĩte ciĩ budget-inĩ tũkombe nĩ twatwarana wega angĩkorwo twĩkĩrĩte mbeca icio cirĩ budget-inĩ tũkombe rĩ nĩ ũkũmenya tũtigakomba 750 billion tũgakomba about more than 1.4 trillion na nĩ ngũgwĩkĩrĩra ithabu tondu 700 already nĩ twĩkĩrĩte nĩ tũgũkomba wauga 3.516 trillion yes ordinary appropriation yes ordinary 4.3 deficit ni 759 billion 759 no kauga atĩ no tũkoka makĩria maicio ma 1.4 na nĩho ndĩrenda gũtwara ithabu ĩndũ anjĩrire tũgekaga ithabu na twendaga kwaria ndeto iria to tũrĩa mathabu tũgekĩra mathabu toguo mũndũ wa kuma kũrĩa endera cauga 759 billion rĩ ndĩrenda ũririkane atĩrĩrĩ as per now today kwĩna about 700 billion ingĩ 690 to be precise 690 billion iria ciĩ kĩndũ twĩtaga citarĩhĩtwo pending bills haha tũrĩ na icio itirĩ budget-inĩ ĩno ndikana tũratwarana wega icio tondũ mbeca iria cirĩ hau 1.1 trillion rĩ nĩ cia kũrĩha interests nĩ ngũgũcokia hau nĩgetha cia mathirĩ interest yani nĩ thogora wa gũkomba koguo twĩna 690 ingĩ tũkarĩha o kũrĩa tũkarĩha icio thaici twĩ 1.4 trillion ũndũ ũcio ũngĩ ngwendaga nĩ ũmenye nĩ atĩrĩrĩ ndũkĩongerera hau harĩrĩ tondũ no tũrathomithia maitũ thirĩ witũ rĩ nĩ 11.2 trillion 11 yes no tũrathoma no which is 69% of our GDP yes kiu nĩ gĩthomo kĩega atĩ ũtonga witũ wothe ũngĩendio rĩ ũngĩturanĩrwo twendie rĩ 69% rĩu tũkorwo twĩna ũtonga witũ wothe wĩ 100% twĩna ciringi 100 nĩ twendia ũtonga witũ wothe twanyita ciringi 100 ciringi 69 ti citũ yes icio nĩ 69% na ona ũtananyongerera icio rĩ gwĩra tuikare within budget budget policy nĩguo tũnyitithane kĩrĩa kĩrĩa kĩa kũria wa mahehe angĩkorwo thirikari ya kahiga angĩkorwo thirikari ya kahiga ratio ya expenditure to development ni 7.3 rĩ na ihatithĩtie mbeca iria tugire kũrĩa rũgongo rĩ expenditure rĩ again no revenue against expenditure rĩ revenue yake kuoneka rĩ na kahiga nĩ arabangĩte agaturanĩra na iria areciria nĩ ikuoneka national rĩ rona gĩkĩ university ĩyo nĩ icio cigathiĩ kĩndũ gĩtagwo pending bills nĩ kũndũ gatirĩrĩ county rĩ irabanga ĩhũgũrĩte national nĩguo twakorwo tũiga harĩa tũiga nĩ 3.5 trillion no magacoka makauga ihe nĩ tũkuongerera 759 billion ciũke 4.2
riu budget iyo nayo county igoka nayo ikehatithia hau mena riri mena itanya ati makaheo riri 4.5 billion ni ciaga estimate ici cia revenue cia ndiritu ni ciaga guka against expenditure ni ciaga ona tigana pending bills icio cia tene hau no tugire tukuhuthia budget na haha ni kuga haha niho makaunti maheanaga mawira ma maheni makaga kurihwo tondu mbeca meciragia ni ikuma guku rugongori revenue ndionekire mbeca icio cia ndiritu wa murithi na ndukuga uguo tukimenyaga ni KRA na National Treasury to nio makirogotaga na andu wa mbere tuge atiriri nditu tondu no wega gukaragia ndeto na tukaheana uria ciri na tutiha kuhura thirikari hindi ya thirikari irarogota mbeca ri kana irarogota magoti ri guti undu muru ikoragwo ehitie ni ithu tumihite hinya na katiba gaka na chapter 12 ya constitution na kuri mawatho maingi muno maramataga mbeca cia muingi hena katiba gaka through chapter 12 hena watho ungi twitaga wa PFM Act, Public Finance Management Act. No mbeca kana mawatho maya mothe ri oguo mundu wa kuria Nyeri arauga ri watho ugaga ati 30% hari mbeca iria ciothe twarogota twatwara gikabu gitagwo consolidated fund ni gikabu kiria mbeca ciothe ciarogotwo cibati gwika atia guthii hau although thirikari no nikoretwo ikirogota mbeca ta gwikia consolidated fund, a story for another day. No mbeca icio ciikio hau ri 30% watho tini ndirauga miano ni watho rauga ati mbeca icio cibati guthii kindu gitagwo development na hindi kwina development ri nirio mawira monekaga gwenda gucokia haha budget itu hindi ria turatanya kukomba kana budget ino already ni twandikite ni turakomba about 750 billion ri ni kuga ati bilioni 500 ri tugucoka guku bururi-ini kana mabengi maria mari guku bururi-ini tukombe na nituriurania ni mabengi mariku na discussion yo nindirameiguire handu mwena mundu gwitwo Munga wa Waithira ati nituriuragia ni mabengi mariku na mabengi macio ri ni amakoretwo mari in leadership no ni kuga ati riri hindi ria thirikari atonya mabengi-ini maitu gukomba ri irakomba mbeca iria amaitu marihagwo nacio pension kana mbeca ingi tu cikoretwo cikihuthika uru cietagwo treasury bills na treasury bonds. Okay, no menye riu ri urakombithia thirikari na igucokeria kurihia igoti hena watho uraunwo hau watho uria nyingi turi ukagutariria muthenya ungi ne ndaigithia niwe tweigithia ni gukombera wakombera thirikari tigutuga atiriri totanjira kuigithia itiguo yes no ne ndamekombera no amekombera no ngicoka endi ni igoti iracokega guti ni igoti icio ni ndeto turiaria muthenya ungi no uria ngwendaga kuga ni atiriri na itoi kinya handu na CPN akugwetete he kindu gitagwo odious debt hindi ria tuga ati ni raise treasury bond kana kwina infrastructure IFB infrastructure treasury bond ri ifatio koro watho ugaga handikwo mbeca icio wakombithia thirikari weriri tondu ni kuri andu marakombithia thirikari mbeca nyingi magatuika ni kuigithia maraigithia nigetha thirikari ikamariha watho ugaga atiriri tuga ni infrastructure yandikwo na ritwa ni bara itagwo Endarasha wa Tuka Road yandikwo hau ne kuhuthira mbeca cigana nigetha thirikari ikireci mbeca ici ri cituike mbeca icio cia thiko ni kindu gikoneka. Odious debt ni kuga atiriri ungigakombithia thirikari mbeca cia infrastructure yo baadaye igacoka yage ri muingi wa Kenya no age gukuriha mbeca icio kana bururi wa Kenya ndubati kuriha mbeca icio riu mbeca icio ikombagwo na guku China ri na mabururi maria mangi ri tufatie twirwo aikorwo ni gwakombirwo Eurobond ri yari iki undu uyu no undu ucio ungiaga ri ithue oria twaumurukire hindi ya finance bill ya 2024 ri no tumuruke na twire thirikari mbeca icio mutikuriha China na tutiwe thiri ucio to tutia wonire mathire maria mothe makoretwo magikombwo ngucokie ngwire atiriri taboruka mehau ugire kiwatho 30% ibati kuthithino wa development ukahari mathabu macio tuma namo budget itu ni ambia cigana budget itu ni ya 4.2 ndukihe 30% itinyo ataria mathabu itutugire tutwara maitu kira ni KCP ajikira ithabu riu nigetha so 30% yes of 4.2 trillion of can even 4.3 trillion acha tuseme 4.3 trillion 4.3 trillion tukweleke 1.29 so toga 1.29 trillion ri ichi chifati guthia thina budget thina development yes kuko kurania ni kubati gukoro tukiona barabara ona tugutinda tugitara mathiri maria turihite itiguo nima
kugo besha iria igoko ire hari icire 1.2 trillion ibati guthie kuri development ni uthi wa nambere kugo tigwe kate tikore ha mishara tikuria mikawa ti transport allowances maundu macio na tiko renovate nyumba cia thirikari ona ti expenditure mishara kana ndui acha tikore ha jeshi kana ndui tikore ha ona ti security ona tungihurwo ici ciothe ni kuga ni farafara okorwo ni maundu ta ICT no igwo horo wa digital highway no wanyita maundu ta macio ito nimo mangigiteithia. In fact wathaugaga tena nditumurithio kahani agakwira a good tax regime re neri eteithagia collection of more taxes. A good tax regime neri amu investaga mbeca icio infrastructure ine icio tariu hinde ya reri ri go example njega reri yakwo ri indo ni ciauma kuma Mombasa iria ciroka na container na reri yo ndibati gucoka utheri igacoka ibati gucoka yani gukorwo kwina economic activity hindi ria barabara ino na muno capital project ibati gukorwo ri capital project ati undu ucio ni undu kuririrwo ni andu maundu maingi muno tariu barabara ino yake no marua ri tiga ngari cia raha ngari tenge nguonaga nayo guthie kuria Endarasha na gucoka ri ni tubati kuona rori ni tubati kuona rori cirauma Endarasha na mboga na karati kana ekuite ng'ombe kuma kwa Laikipia maundu ta macio no ti ngari ingi turona ni uranyita any infrastructure development ri ifati gukorwo igiteithia an economic activity no ni ukuona atiriri tariu budget ya kegucokia ino irariho budget ni na mathabu makwa ri trillion imwe ri yabati gukorwo igithie infrastructure riu nditwa ihura ri tondu mwaka uyu ndionete ugithi handu ri uri oguku bururi-ini thitiguo renda uhe farafara cia 1 trillion macinani iria we orona 1 trillion njira farafara eno itagwo Thika Road ri farafara eno itagwo Thika Road ri farafara no kokorite nigukwira ndakwira no kuria ndiri kuria ndiri ndiguci no hala ndionire interchange ya haria Karatina nonda wakiro gugithia na maro ndoni hau ni harako haya ingihuthira mbeca cigana 1 trillion acha from your estimation Thika Road ahuthiria mbeca cigana billion 30 kugo tufatie gukorwo na kiria ingi na tufatie gukorwo na Thika Road ingi ta 30 plus when wonete Thika Road ingi 30 plus tondu 1 trillion ri uyu tungikiuga times 30 ri ni about 900 billion ni uranyita in short ndenda kuga atiriri aikorwo infrastructure ndirateithia gukurogota mbeca tariu digital highway iyo wiragwo ri nirateithia anake itu mawira ng'enda-ini na ki maundu ta macio na YouTube na maundu maingi mariho aikorwo ndiguteithia ri no twiyurie kiuria twacoka haria ha mbeca iria cigukomba hau niho ndituhutie muno nigetha nyina mwanikire amenye mbeca icio cikumuhutia atia mbeca ici cia kombo kuma mabengi-ini ri about 500 billion ri ni kuga ati mbeca actually 546 domestic borrowing no do tuciitaga tugaga ni around there ni estimate kugo no go estimate ga correctly about 546 billion ri cigukombo mabengi-ini maya mari guku bururi-ini ndikwenda kumagweta ni kuga atiriri mundu uri uranjiriria gabiacara gake ri na ni arabatara kuingira bengi akombe ri ndakuhota gukomba mbeca icio ni uranyita kugo ni ro ucukithie bengi ndungihota gukomba gatagati-ini gakwa na thirikari bengi ugikombera thirikari of course ico kiuga waihura ni high risk ni high risk tondu afutu tariu kana arware kana rimwe kuria relationship manager waku ri erega gwitira mbeca ri ona hindi ria urendaga kwambiriria undu na hau kwirega kuhurira ngimura ndirenda ndamuria interest interest na hau noho akinjira nga 22 na ni wagweta ringi ngimuria riu mbeca ciaku ri ona ngia na 22% ri guthondeka ki nigetha gucokia no menye kaingi profit ikoragwo iri 10% there about no ni gwenda gucokia gwire kindu kimwe gitumite interest ikinye 22 yo rerirwo ri ni thirikari guikia guoko mabengi-ini maitu igakomba na irikia moko mabengi-ini maitu gukomba tondu ni mokire na budget of ambitious
o nä mekärä te hau budget-inä atä nä magåkomba koguo å rä a thirikari ärauga nä atä rä rä nä tå gå komba bilioni 500 ma bote kuma mabengi-inä maku koguo we wä må igithia rä ndå kå hota gå coka bengi gå komba na nä kuga ndå kå hota kwambä rä ria mawä ra waremwo nä kwambä rä ria mawä ra rä tå raria å horo wa gå tirä na employment tondå kå hota kwandä ka andå waremwo kwandĩka andũ rĩ kana waremwo gwĩka manufacturing na production rĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ ona mbeca iria rĩu igũtanyĩte tũkugĩra ĩratanya kũrogota 3 trillion ĩni maratanya rĩ ndĩgũciona nĩkĩ tondũ gũtirĩ 3.5 na by the way ũrĩa ũhore na nduĩka nĩ ndagũtinia rĩ ona ngĩũka kũrĩ wa ngeci rĩ target lowered target yao ya mwaka ũcio ũrĩa 2.8 kuha na deficit ya 1.5 trillion. Yes. Na already re nyingi tukoga turatanya kurogota 3 point. Riu ukeuria atiriri niki kira informire kuga ne mego target 3 point ino 2.8 trillion. No kigwa ginya 1.5. No uko niki kira ma informire 3.5 ri. Wapate chance ya kuchukua illegal debt. Ni ati mbeca icio cia kuigana uguo arauga ri. Yes. Ma he mundu papa sidi arenda guthi gukomba. Yes. In fact aceraga na karamu etereire gusaini. Ni kuga tata bokude to bai abokude bai yo ndra hatiriria wa ngeci tajatiri wa ngeci tuigate revenue target ikigwa igioka 2.8 deficit kuga kwa 1.5 na tucho kitu anyitia atiriri na kukure kwa nyukire nyagare budget ya wa iguru ri aramehatithia magoti ma national treasury mana mo turoiga atiriri ne matanya ma kungania versus matanya ma kuhuthira niki ukoraga kuri ati ungikenda guthina thiuto wira account kana nduri waigua ndeto icio niki kiratuma ndiraugua horo account yakwa ni ikuigua kuona mundu tuthikite na ithanduku 6 feet under kiugo depression nikuga atiriri ona cio account ni ifati gutuika realistic makauga atiriri ithuiri ne hotaga own source revenue itu ikinyaga haha tuguo ici cia guku thirikari nene cia 4 5 ici bilioni ri tuna mwehoko na itigage kinya ai no hikwina tubeca tuna ngakoro ngionai afange tumathabu twake uria kwagiriire rina ko Kenya gutingithie uguo tondu wa riri nekio turera andu atiriri the leaders aria mathuraga tarua ni thia gicagi ngamera atiriri the level of poverty ya gicagi ni contributagwo na njira nene muno ni atongoria totare ure we ni urahota gwika uguo na ni mundu wa gutumira nginya message na nikio raigwa thina urokira riri onawe tawe kiumbe ubangagira mbeca iria wina cio na taruo ngoro wina milioni imwe ucoke wone mahuthiro maku maroka 1.5 ri ni uroraga indo iria ungitinatinia niguo korwo na na budget balance no riu guku gwitu Kenya ri whether county kana ni national marendo riri makorwo na expenditure ikorwo inene gukira riri income kana kigina kiria mara expect niguo mahote gwika atia gukomba maingirie murango wa thutha kwanjia gukomba makiugaga riri budget ito ri mahuthiro marari maingi gukira revenue tota wewe kiumbe ri ungoro mbeca ciakwa ni 20 ri na ndirona mahuthiro makwa ni 30 wikaga ati ukamboka ruta indo irio ngihota to do away with niguo hote gwika atiriri kuiganira he 20,000 ciaku no ruo gutiguo Kenya kurathie na mbere na nikio turauga atiriri finance bill toni ndirenda rutuke hau nyambejere wa jikuri ara affect ni finance bill yukaga yuhondo wa gupumbaza a Kenya kana kumuhinga maitho anytime ona niguo ndakiuria atiriri taruo takoni tuke twana raisi kireo tuone income itu neno expenditure nino no uri atiriri ino ri kamutangiamba kudua away with this kamutangiamba kudua away with this no ri solution ira iho Kenya ri handu ha kudua away with expenditure ira itarateithia a Kenya kana gukuria economy ri marenda makombe niguo budget yao iki atia iganane na hau niho thina ucio niguo thina munene ndinaguo na taruo na he petition iratwarirwo bunge nobody has talked about it tondu ucio ni undu turenda twariririe reke niguo na giko nitugaga atiri withwe hari orekinyira
ugodore kinyira na haha ri tamba withwe jikune mali unafikia kwa nyujua mugweta mukurukuthu tugwita mugongo kana mukurukuthu gwito ni mukurukuthu riu ngauga atiriri finance bill ino yarehwa ihura ri mundu ura affect vio ni wajiko kana mukenya taru ri ni ukugite tuthi tukiroraga na sector taru nyambe huteria andu a matatu kana transport sector uria ira affect taru fuel prices ri proposed change area mena ni marongerera excise levy excise duty irari 21.95 na riu marenda kumiongerera korwo 24.95 meaning ni mongerera o lita ya petrol ni rongerwo na sirigicho ithatu koguo ri we ta muoperate wa matatu kana mwene matatu ugwika atia ithete bei ya kiria mukuongerera transport no urari ha transport ni wajiko kana raiwa magitwa hustlers tondu mundu ni arenda kuma akinye haria na riu mwene matatu no nginyende ku make vaita wake na tondu tax ni ongererwo ciringi ithatu o herita every liter ciringi ithatu every liter ciringi ithatu koguo ya affect riri andu aria maramove na hasra aria marauma from here to here ri nio mekuongererwo ki mekuongererwo no na wandu acio matatu na mwe na otiega to ria kuraga ri mugagirira wajiko no kutuma uko kurite mugagirira tondu thirikari ni regete guthondeka drainage yare guthondeka drainage gukagia na jamu ngari jamu ine exactly riu ni njuguna ni arerorera wa matatu kuma Nguruvani ni arathikiriria ndeto eno riu gacoka kuthie o transport industry ri vehicle import irarutwo kuma 15% no finance bill ito marenda kuongererethie nginya it's now increasing unaona marauga upwards by 15% irari 25% marenda ku increase nginya 40% koguo turongerera riri 15% hooping koguo ri used cars ri ugororaguraga pro box yaku 1.2 ya wira ya guthi gukua miraveve kana ya guthi kuruta wira Kirinyaga ni tuhuthagira pro box muno ya gukua nyanya kuma kuruta nyanya kuni tutwaraga nginya mai mahiyo ugakora pro box yera umaga 1.2 riu irathie tu 1.38 riu ugakora atiriri who is being affected ni wajiko oria hustler haya wathi ku electric vehicles tax adjustment rate ni irarutirwo from zero rate ziraretwo exempt koguo ni gukwiraga waruta zero rate warita exempt ni torongerera mundu ucio igoti ria 16% ni irakora wajiko transport levies public transport levies annual license fee unaona previous rate grithatu riurenda gutwaro ngirithano koguo transport sector ri ino finance bill nitera menino oguo unaona kuimaliza completely no ri ora affectwo muno no ni wajiko otora twari no wajiko kana mwena matatu mwene matatu ara shift kwe wajiko ogwika tondu wira ni waingihire as in tax ni okayongererwo koguo weri vaita kare ora make gine gakundera ogwika atia kana ugakora ginya riu ni mwaremwa ni ucooperate matatu we ne koragwo thini wa transport ngoragwo thini wa transport ito ndona ni uhinyetie mundu toicio I do I'm in transport also yes na no wega ukimere atiri na magikua matwaraga ngari kahora ni matuthinagia muno twi barabara tuciendaga idegene ngari njirega guthi kugithia murata wakwa na hau Embu ndai na thina muno na ngari ndahitukire ugatiriri iyo wagweta tu transport kwina maundu mangi ni ndenda riri hari ariko masro hierarchy of needs no cioi kandu athomithitie ucio kamwathomeire ku na inyui tondu yuga katiriri hari athiri hari athi habataraga ki irio clothing shelter cia kwihumba basic needs clothing shelter food na riu ona roof over the ndio hiyo shelter niguo wethe roof ndio shelter na nginya ona haha mwisho-ini ri ni harongereirwo ugima wa mwiri dawa na korogoco tumaundu tu ri kuri handu ira affect tuothe twina riri kwina agriculture sector ira affectwo manufacturing sector financial service sector kwina ginya kiria kwina real estate and construction sector koguo every sector ni affected on finance bill I wish twina time to see elaborate one by one goda kugatiriri uhoro wa health ri especially dawari na riu ni ukumenya kwina mutaratara weho itari ndahota kugweta wega shifcha kindu ta kiu murata wakwa gathoni wa mucomba ugaga shisha
mena mundu gwitwo Grace wa Kanyanya-inĩ ugire nĩ cica. Undu uria ura affect ni atiriri maundu maria mokoragwo kuria mathibitari either nĩ itanda either nĩ tucirĩji kana gwaka construction ya thibitari nĩ gibataraga mwako mwegari na maundu maria mothe makoragwo kuria thibitari ri ni marekereirwo excise duty. Yes. Okay. Koguo nĩ kuga atiriri wathie kuria thibitari ri wathie kuria thibitari tondu thibitari no nginya ikigerie gucokia mayo no menye atiriri health ndihetwo mbeca njiganu either nĩ cia thirikari cia kuria county au nĩ tuguka no thibitari ici cirakwo ri maundu indo iria cithondekaga maundu macio nigetha thibitari ikinyanire ri equipment icio ciothe ri ni cigukorwo na goro muno kuga ati wathie thibitari ri consultation iri urarihaga mudagitari ri ni kuongerereka ona thogora wa dawa ni ukuongerereka no kuongerereka tondu wake tondu dawa yari ni mararihio igoti ni thirikari. Health is being taxed. Koguo ri hau ngucia ni ndathie na ndarikia ona mbere ya ume hau tareke ndimongerere njuge atiriri in the finance bill marauga atiriri ene thibitari ira invest 50 million ni diagnostic machines no ni ko import ma importagi ongoro ni 50 million and above ni urongerero VAT ya 16%. Koguo macini ni ongerereka na 8%. Ya iko ni police wa lease machine. Hau tuguthiaga. Ya iko ni police dinagora. Of course uhoro wa police watha kana ni wa 50 million ire gucia kaundu kaundu kabati kuroro wako ni police daris ito gutukana ndo wa technology guikara igicenjagia ri wangu riko na hede ya uhuru gucia taguo mekite machine ni police wa ciarisa to uri urona andu makirisi ira kana makanitha manyu kana the fact ni ati machine no lease no to maundu tutu tuothe tawi no ni studio ina maundu maingi muno no lease camera imwe no to mic na to maundu tatu uri inso deda kwa na tuo twaku tondu ngikulici ni more expensive kirio environment yo yothe ya thibitari ri ni ratuika taxed excise duty na VAT. Yes. Ndito ihura ndenda gukuririkania atiriri mirimu ni ingihite muno kwa jeno twitaga lifestyle na igikiriho ginya na maundu ma cancer naki handu ha ku encourage thibitari andu makoro marathondekerwo guku na urigiti uke hakuhiri ni ku discourage ora discourage tondu hindiria wa taxi andu ni kurira moragira undu ucio koguo ri basic need the ndukiongerera na ongerera health iratwika affected na njira iyo tungicoka okoro ni utohoro wa clothing ire manufacturing industry ri nira taxo na njira nene muno na hindiria manufacturing industry ya taxo na njira nene muno ri nditu gugutwara okahora na Dr. Gacie ni oindito ici muno makiria tondu ni senior wakwa ni akwirire ati he kambuni nyingi muno ciumite bururi wa Kenya tondu he kindu twitaga atiriri Lafacaf na ndidaga ngiuria hindiria wa rehe uhoro wa Lafacaf ni kuga wa battery tax regime ri uhoro wa collection against GDP ri ucokaga thi mbeca iria urarogota ri cicokaga thi kungiagana kindu gitagwo predictability na certainty ri kambuni ni kura ciuraga mabũrũri tuge riu tawina ria rego ku bũrũri-inĩ cigathie kundu mutumia atuthekagirira akiuga kwa jirani kuna waka moto na ngwiciria ni uiguite ndeto aliaga ni Tanzania noe wagweta ndikwenda uko na diplomatic issues nataso no ngwenda kuga atiriri kambuni nyingi ni cithiete ku na icio ni ndeto iria ciriho gikuyu kiuga ni ndeto nduire kambuni icio ciathi ku guthondekera nguo kuria Tanzania ri ni kuga ati mathie kuria ri nguo ri ucigiuka Kenya ri ithiti gukirihio custom duty haria cikiingira koguo ni kuga ukugura goro koguo nduri na access to clothing kana dignity yaku ri no ugikirire nguo iria ni ukioe ni iriku ungioka korwo ni tohoro wa housing iri no hau gucokie ri ria kiganda giathie ri igitethi uthondeka mawira kundu kuki actually ona niho ngwendaga kuongerera njuge atiri waihura thank you for that riu ri ona kiaragi uhoro wa clothing kambuni yo rirauma aha yathi na tau ya dawa ya magego employment aga ya mahiga we can count them othe marandikitwo othe ni mamba marusi wira marusi wira ri ngerekia marusi wira ri ndero tuikirie marusi wira ri 3.1 trillion ya thirikari gutanyaga kurogota ri corporate tax ri pay as you earn ri VAT ri de kurogota yaga kurogota ri igucoka gwika atia nyingi ga gutax muno makiria tondu no nginya rikinyaneria matanya mariku koguo in short ri tax ni kugeka ciongererekaga ni undu wa discouragement ya manufacturing and production no kuhopu hari kuria newsroom
andu mena payslip ni ahutie mutigo kijokeria kiu twacoka payslip na tondu ino ni university ri so revenue target lowered to 2.8 so deficit yake ndo 1.5 trillion kuciria kura twagitanyite girigacari mani maundu ngwiciria mabati tondu kia kiratuma twike tabarira teno ni aguteithiriria finance bill igiuka kuria kwiko kwina mathenya ithondekwo Maputo declaration yaugite budget ito ikoro ere ugira development 30% Maputo declaration ugite agriculture ehago 18% ithuĩ kuringana na finance bill ino ndona the budget statement ino iroka imehete 2% kwe kama he 86 billion wega kwandika hau ugima wa mwiri with well nikukiri allocation yafati ukoro ne 204 billion energy 554 billion education 718 billion security 279 billion koja riu hau neho hau horo from an audit perspective re no hari horo igi high cost of credit 10% koguo inflation igatuika igathie 4.1%. Maundu maya mothe no kimaigwe thiini wa tabarira itu yake muri ndukimaigwa kundu kuki ona kama uni aragire koinuka ugi uria kama gwaka ngethera araigwa tari horo yakore kama no mnyetoke kotuiria maundu ni maga GDP no horo igi mawira employment maundu macio twagwetwo GDP ni hutanagia no horo wigie wira economy iratuika ndirakura niki tondu hii revenue mobilization ya 2024 GDP ya 4.7% 2023 ya 5.3 ni kuga ten hahekegwa ni agwa employment jobs created hedio main thini wa jua kari ciari 782,000 no cia mwaka iragwa to 720,000 manufacturing of course uhoro igie 16% girigasha 14% na kwacho kati thino ria munene ati gutiri na policy ya go support agriculture ono horo yake mainie na policy ya kugwithia thogora wa thitima nikyo hima kambuni maingi marauma hihi thogora wa thitima guku ri energy is too high iri na Egypt kana Tanzania kana kuria kungiri ndi atia isiasa eka nduka utwerwo ati uhoro igi korokoro icirathie na mbere ri hari mundu urenda guka ku invest nya ku invest ona inegena riria rirathie na mbere tuikirie tuna CPA wa Geci wa Rũĩ na ningi CPA kava wa miano ona ni kuratuika ati ona nine ndeto ku CPA ati ndirito ihora ni uria ngegeririe tuikirie tugicokeria kahinda atari haraya. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihiu twi haha ni undu waku endia itu ni mohigeire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Citizen Duka, the home of discount. This week, amazing deals await at Mama Soko with Citizen Duka. Get skuma at 29 from 35 shillings, watermelon at 75 from 85 shillings, and long bananas at only 79 per kg from 89 shillings. It's simple. Dial *487*5#. Select the product you want, make your payment, and pick up your basket at any Quickmart supermarket near you. Fresh and affordable. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discount. Iga muthithu utanyite gwika undu uroneka ta kigina kia maundu ma hinahi, icera, kuigithia kana kugura indo. Grow biashara yako na Tasi Pochi Loan. Enjoy easy application na instant approval. Ipate kwa M-Pesa app ama dial *334#. The more you use your Pochi, the more you grow. M-Pesa.
Ũngĩenda mũgũnda mwega wĩ hakuhĩ na taũni ũkakwa Mawega Company Limited. Ũngĩenda mũgũnda ũtarĩ na cira ũkakwa Mawega Company Limited. Ũngĩenda mũgũnda wĩna ready title deed nĩ Mawega. Ũngĩenda handũ ũkoroka gwaka rũciũ nĩ Mawega. handũ hena security na thukuru nĩ Mawega. Kanitha na thibitarĩ nĩ Mawega. Njĩtagwo Ndonga, mũrũgamĩrĩri Mawega Company Limited. Na ithuĩ tũrutaga andũ kombori-inĩ tũkamatua komborithania. Njĩtagwo Njenga, Director Mawega Company Limited, na ithuĩ twendagia mĩgũnda ĩrĩa hakuhĩ na mataũni. Ũguo wenda mũgũnda gũrana Mawega Company Limited. 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Craving an unforgettable African adventure? With View Travel, discover the magic of Africa. Explore Cape Town's beaches, trek Uganda's lush rainforest, marvel at Rwanda's beauty, explore Tanzania's wildlife, unwind in Zanzibar's paradise, cruise Egypt's timeless Nile, or dive into Morocco's vibrant culture. Perfect for leisure, business, school trips, or romance. We craft journeys as unique as you. Tembea Africa na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Karen, rekia wero tuthie. Mutumia wa Joma nĩ oragire mũirĩtu ũcio. Kũiyũrĩte hitho. Haha wĩna mũragani. Nĩ ũragire rĩa? Ĩcio mandala. Jerry. Ũkunyanĩri na andũ mang'ang'anaga magĩcaria ũthamaki. We ũgũtigwo matawa-inĩ. Karen mathitangĩtwo hamwe na Ndegwa Mapesa. Amuka. Amuka. Nĩndeciragia atĩ gĩkuũ kĩa Lea nĩ gĩgũtũma tũcokane na gavana. Niĩ na tũtingĩcokana. Na o ũmwe wao arageria ũrĩa angĩigĩrĩra ũrĩa ũngĩ kĩgetho kĩu. Twĩna ũira wa mbica cianyu na Lea rĩrĩa mwarĩ Dubai. Hihi kwĩ mũndũ ũkamenya Lea arĩ muoyo na ũma weyumĩria. Atĩenda gũtuĩka mũtumia wa kerĩ. Na nĩma nĩwe woragire Lea. Kĩama nĩ mwana wa brother yako. Kĩhoto nĩ gĩkonekana. Ũreri wa mwana ũkuaga gĩcunjĩ kĩa 70 harĩ 100 kĩa kĩrĩa mwana waku agatuĩka. Rĩrĩa aciaria ya nini gũte watarenda kũthi starehe. We umuthuri mwanake munini nenda guthi kuraragana kuu irabu-ini ni tore mundu athia cukuru agathoma akagia na skills cia kuhuthira computer riu niguo turenda the young parents marere ureri wina skills. Nĩ ikerekaritũ ũrĩa mũthia na andũ nĩ makena mũno MCA mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo Majipia endaga gĩtĩ kĩa Huruma Huruma ũrĩkũ ũrĩa Eldoret Tarubu mũno Huruma na ningĩ na to ũguo kĩarĩ gĩa Comba harĩa andũ aingĩ mũno matwarĩkĩra haha nginya twatĩa ndĩmũricognize tago CPA he mũthuri twa hostete haha ngwĩciria twĩ hamwe na inyuĩ no kũrora ndĩrakĩrora ĩni aitwo CPA Martin Kamau yathikĩrĩria twĩ nake akauga lesson ya mũthĩ ĩkuo mũno na tondũ nĩnyendaga gũikara ngĩgwetagĩra o tũrĩ ona tweherete oro hanini hena kaũndũ ingĩenda kũgwetera mbeũ njĩthĩ na gaka nĩ nyendaga rĩrĩa ndĩragweta kaũndũ ta gaka nake mũthuri ti mũrata wakwa wĩtagwo Alidi akorwo arĩ haha kwĩna ngwĩciria nĩ within kahinda gatarĩ haraihu rĩ nĩ gũkorwo kwĩna mbeca June July 2025 28 billion shillings will be given 70 small businesses in all wards thĩinĩ wa Kenya na gwĩciria tũnyota wakorwo ndĩrahĩtia and each business will get 50,000 to upscale koguo ti atĩ ũke ware raini onengerwo
ti handouts acha wakonta wangece kuno ni ndagia mucere ahurwo njeki ya ciringi no kwina riri there are structures no nginya ko iri registered. There is of course kurutwo apprenticeship no horo wigi trade selection horo wigi certification na muno uthie nginya kuria kwanito tuike certified tondu ici titairia ati mwaike irio ciari cietagwo ate hena mbeca andu merega gukomberwo ti hasara funds. There must be a business entity no ne guikara ngimenya who are the key players keka tumia no mere no gitonya thini wa ministry ya youth ni ukuona maundu mamwe haha ningagiriria muno Kamau atuike sathi thini wa technology agatonyaga ngenda ire gathoma ino ni project ya World Bank, State Department of Youth and Affairs and Creative Economy, Micro and Small Enterprise Authority, State Department ya Labor and Skills Development na NITA ino itagwo National Industrial Training Institute. Kugo no wega mundu mwithi o ukigamba guku tondu iko tukunegena kwage meke wewe thondekere kwa tugire tiri iko uguo tathie wethe iburie kungikoira nukahota kwihumbira etikuo niguo ihe mutu rajite aheto ni amenyete nane guku kuraihu guku kuraihu nda after campaign no kwa kinya akiurio riu ri tondu twakinya thingirani kana twakinya reheto maratathi akiurio amenya guku ni kwa thirikari guku ngijokoro na kina tumata ni wega kwira mbeu njithi mwikaro na nyomo kiaharagiria maundu maria gira riu twathie turathie tatugutiriha ora kuna kinya nditu iragwe tunginya horo igi empowerment edonire muthuri tinde nyorwa kiurio horo cio that for instance the moment matikira makihio horo cio wega kugudio wega ri if maybe a corona atumira kido ta 10 million shillings per event kwa muhiano kana constituency riu tuikuruke kuri andu mari itondu intention ni guteithia muingi tiga teno ino ni mutaratara wa thuru fegi ino tiete wici ati kuna cheki ukarehero ciringi ici no nginya kaihuririo niguo wakona ni wa upscale wakora na ndiraye mwe ukongerera imwe wakora na kinyothio mwe ukongerera wakona waru are kugu hena kamutaratara kegie uhoro wegie support na thirikari ona ciarora ni ciekaga ugu economy ngithie muno recession ni mwethaga mbeca magaikia thiini wake riu ri tauta mbeca ta icio na ni njui ndikuda muno muthie na cio ngoda kumuhithia tuli urania atiriri empowerment ri kana wegario njira CDF no hauti hotuma njokerera kuri maitu haria gacukari na ithuĩ turi andike andu atai ni muno ni turingite turi ahure kuringana na niĩ ri payslip kana kwa tuka payslip ndina hutio actually no ndina hutirio muhuko waku ya hutirio riu guku kenjuga guku Royal Media ya gukora kuri urutagira wira uranyita nigucho kiarie ne wetaga ciande ve kuhutia ithano o mahutio ri kiria magwika ri hena kindu gitagwo self preservation tari ingi guikiria unaona no wafucia no wageria kana jehere kana wehere hena kindu gitagwo self preservation na self preservation niyo ri kambuni angikorwo ni cirahutio to ni cirakihutio na njira nene ri kiria cigwika riu ni ukuona atiriri kwa iya ringi riu werwo atiriri ni wori ikagira microphone kana no wori thio kagarura kamera wega ni uranyita ore ndenda kuga mahota kuremwo ni kuongerera na mangiremwo ni ku absorb anduri kana maremwo kwandika andu angiri ni kuga ati kindu gitagwo disposable income area ri muhuko ya andu aingiri kana ni tuge na githungu kiria twitaga per capita income yani mbeca andu mena aria mena mbeca ingiri mangiaga gukorwo urugari ucio nduri kuo ri matikuhota guthi go spend niranyita tondu andu matire na mbeca cia kuingira matuka-ini maremwo ni kuingira matuka-ini ri matuka-ini andu makigura nikuo gukoragwo na VAT indirect taxes na maundu ta macio kana kwa iya riu ona uria tukiugaga atiriri matatu-ini riu tondu andu matiragithima mawira ri matatu ici ri ni ciaga mawira koguo maguta matiranyuo by the end of the day kiria thirikari irika ri mbeca iria gutanyaga kurogota sector-ini icio ri VAT ya maguta ne gucoka thi na oria tugire haha gucokerera kindu gitagwo lava cap ciringi 3 ni cirongereirwo maguta-ini ciongererwo maguta-ini ri kiria andu mekaga ni gukapul kana gukuhuthira ngari ta riu ri rimwe ni nyonaga kwanja mathaa mangi ri wacenjia ngari iri ho ugatiga iria riu
muko ukahuthira karia ka nyina uria woka na kau ri gatinyuaga maguta no korwo ni ukwitikiritio kana korwo gutiuma kiundu kingiatuma uhuthire ria ingiri ni ngianywa maguta maingi ona ngari nyingi muno ni cingie hindi muguthie darasha kosi popular na riu ni ona cikwenja ni ciatuika taxed kindu giothe electric kindu giothe kina electric motorbikes no kwenda ugatirire no hari consumption ri andu makorira wakongo kunywa ngiri nyari nganywa ngiri imwe ukunywa ngiri imwe ugu igotira thirikari ngiarogota hari ngiri nyari ithiriti anyiha hau ni tukuga ni counterproductive ureciria ni kuongerera urongerera no ni kunyihia uranyi ni gwitega ni kiona nginya matirakinya target yao no tajira te tono tugukaga hari uguo to mathama kwenda ona ta mathiite guthii so maga ukinya take taru kegoria nakyo kiratuma jite derito muri kumuria kiria so ako matia kinyiria tage aikoro tondu kindu kimwe nyonete Kenya treasury dikinyagia na Kenya matikinyagia target yes nimego kinya ditarere kweli matingikinyia tondu toguo uraigwo kirwo ri maundu mathie na iguru ni ndona nginya Anthony Museke wa Mwea Business Community he kiuria roria ndiwe kane tukugia time ya gugitako but what you are trying to say turauga atiriri the moment indo ciagia goro ri purchasing power yaku na hau niho gwenda gukuhutiria nginya pay slip yaku marauga matinoka no last time ni weragwo ni tuongerera NSSF na katwa tunaongeza nini housing levy tunakukata koja nyumba ni andurire muno ndi ndahona no na housing levy tunakukata ruria mareka ri marenda kumuonia atiriri we are no longer invading your pay slip no toria ndirauga ni riri the moment wongerera maguta wa ihora ithe ndukago drive ite koguo pay slip ni yaku ni ukoragwo kimenya mbeca ici nicio ndiratenga ci savings yakwa the moment petrol yongererwo ugorora nyuaga ngiri igakurehe na igakuinukia riu uri nyuaga ngiri na 500 koguo savings yaku iri oraigaga handu no ni waruta 5 koguo pay slip yakwa imekuwa invaded indirectly yale marongererwo rent ni rongererwo rent as in andu aria makomborithĩtie manyũmba ri imatirahurwo goti marahurwo 7.5%. So if for residential nyumba 7.5% itari hore for residential for residential oni atindikirwo ri iyo ni kurehe shifting uri kugwetete tekegwire anytime trader kana manufacturer ongererwa igoti riu gutihindi akari absorb ariwe no nginya ari shift kwa hiyo watu nyumba yake ndo ngiri 10 ri ukaigwa riu ningi ni muongerero ni oka ngiri 12 tondu tumitaga tax effect guti mundu ona nyingi ura biashara yakwa ndoka ndongererwo 16% nyongagirira uri oroka kuhaya ngari no kire mundu mwega waka ni tutakibati kuhura andu no ti kumahura tondu ariri ni biashara no ngoro profit yakwa ikoragwo ciringi 10 ohe item ri riu ndongererwo ciringi 16 ndingiendia ciringi 10 tondu ni ngukorwo ni nie da absorb guti ibaita ndirathondeka koguo no nginya njikirie uri arahuthira kana the consumer riu ngauga atiriri at the end of the day mutikero atiriri we have not invaded your pay slip yaku ira invade oguo ndakwira twoka tuongerera indo koguo nawe ri nigo tuga mundu ni aigagiraga 20% ga saving no riu tondu indo ni ciagia goro koguo ugahuthiraga muno tora tungigo goro mugate ora heane example ugoro ni uraguraga mugate gwa kurosi ni no rari ciringi 10 na ni wakinya ciringi 15 koguo nona ni wongerera king'ori koguo savings yaku ni cia affecto pay slip yaku ni affecto to ni jutu tina mahinda manene ri kiugo kiria gitagwo kia muthuri na kia mutumia gitomo kire guko tataramu koguo andu menyitie muthiori andu haho gutwike ate andu menyitie no radengiuga ni riri ino finance bill ri ni rejectwo na guti handu kiria constitution irauga atiriri no nginya gukoragwo na finance bill every year tondu finance bill ino ku approve ni gwa ku affect muno makiria tondu icio ciothe turariria haha ri tiko insight dira insight ndauga atiri it's not constitution ithondekwo tutumateithie riu ugoni guthondeka to makirutire ciothe iria mekirite no areas ire teheria kiugo reject areas ni riri areas ni ire kutubatia guthondeka kwina agriculture sector ni ndacitaja one by one ndaheana negative effect ya kuruta zero rating maka exempt still under agricultural sector ni ndari horo wa animal feed
nona nä irongererwo bei nä å ndå wa taxes. Haya ugacoka ugathie riri wathie mwena wa carrying forward of losses he undu tugaga atiriri ungorwo wi muhuri wa biathara waga ku make vaita wa make loss tumitaga atia na gikuyu hathara wa make hathara ri loss iyo wa make ni witikiritwo ukamirutithania tari expense next year carry forward no riu ni marenda gukapu uhoro ucio nginya miaka iyo mini ungoni waruta ni wajia biathara umuthi miaka 5 ithire na ndirurajia ku make profit ndugwitikirwo gu carry forward koguo ni yaku affect we ta muhuri wa biathara wathi manufacturing ri the negative impact ri ni mara eliminate kindu twitaga investment deduction ni riri waihura taru ngo he macini wagura nona he macini wagura ya manufacturing uracokagerio import duty othe iria wa inka magagucokeria kana gokoga claim investment deduction at 100% meaning cost yo ni urarutithania mbere yo tax eto koguo ni rakunyihiria tax na njira nene muno ni mareheria nona wacoka wathie he mwena wa manufacturing ni marongerera excise duty na niguo CPA kugeretie kuga atiriri urarora mareheria import ni marehererio excise import no aithwe the local manufacturers ni marongererwa excise duty kwa gwereke kwa percentage ireko 25 no menya irongero ru menya wongererwa ni we manufacturer ni wona ru ngoro ni kindu ta gikiura manufacturer koguo no ginya wongerere tax he wajiko koguo ira affect wajiko no ndiraguraga ciringi 10 ukongererwo igoti ni undu ni ekiro atokane mbeca cigana 25 excise duty iria tarari ho nuona wathi gwe financial sector ugakora ri taru digital lenders ni marongererwo igoti niguo ndirakwira nyamu ino ru ugoni meguthi every place akuna place no machiti maundu mangi highlight thini wa public participation kana ni ndeku no ru ma highlight we nuona guo turathie nikio tukauga atiriri why can they instead of amending matithie na mbere na what we are using right now tondu ku amendire ni kuongerera tax rejecting tikuga ate tugutumira ya 2023 yes tondu no to nginye korwo ho guti handu gatiba karauga atiriri o mwaka tugakoragwo na finance bill already to a tax instrument ona ya last time ya reject ori twathire na mbere kuhuthira act no hena kigo ndaigwa tangitenda kuinukia to nginya kugiaga na finance bill every year it's not a must no nginya tugiaga na supplementary budget it's not a must kwaje supplementary cikoragwo ciri cia guka kurehe ukora thei icio ni ukora waigwa supplementary budget wajiko akamenya ati hau ni ukora urenda na nikio tura insist riri zero based budget na tuka insist riri balanced budget no ni kure kindu mugire ya wajiko athie guthurana ri akora kimenya hayaga thirikari rutha rwa kungania mbia chapter 12 ya katiba ni niramwitikiria which is okay na kubu igoti illegal it's not illegal njira ici marenda guka kuongerera cia kuamed every now and then ni turauga atiriri na guturehagira expenditure na maturatura hera riri the estimated income na expected revenue na expenditure ni maturehere ugo tugiro na not to simplify tugithie public participation tukarutira wajiku karatathi makona estimated tondu riu ino ri mara replace estimated revenues na estimated expenditure nita mara replace na finance bill which is not in the constitution kavamiano tone jona matha makwa ni guthira marathira ri reke na ndero kwina andu abata maratwirorera wambere twamera atiriri tirauga ni njuru no turoiga atiriri kwina ithenya ria guthondeka kana ona kweheria tutumire oria twina oria kurathi ngune udagwe no riu ri tondu ni njui ndigitwo wa murithi no wakwa nyure na badi ni njui ndukiagite gukimamenya ri na aria mari mbunge ri mabatie gwika atia tondu ni I'm positive ati akwa kwina mahitia no mabatie kurugwo makirora horo wigie muhuko wa njiko hii magikwira ati kawamia no ndeto cioraragia kuria toko tuhere hakuhi ona riu ni ndimaheaga ona badi ni ndimwirite na nituikaraga thi nake badi ni ndimuhete ndeto icio nditwa murithi no itari tahota guikara thi nake no ni ajui ati ndajui na ni wira wakwa na ni capacity yakwa ari governor wakwa uria ingiuga ni atiriri by the way umetera ikipia nyumetera ikipia andu etagwo Sweet Waters uria ingienda kuga ni atiriri thirikari korwo no yarora na muingi onaguo urore kindu gitagwo expenditure no hakorwo hari hega na tugaga atiriri ndirito hindi iria
empower agriculture kana gwika maundu ma agriculture agriculture ni teithagia manufacturing na njira nene muno. Tari Uganda ni ndironire rugano murarehete hwaĩ uria ruiko ruthondekagwo ni ndi ndamenya ruiko ruthondekagwo atia kumbe ni dania firifiri maundu ta macio ruiko rugakorwo hau. Ngwendaga kuga ati korwo agriculture no ituike ikirirwo muno makiria ri undu ucio niguo wa bata no kindu gitagwo public wage bill igathie iguru muno na ni maundu matari na bata. Tariu ni ukuona office ya president ri ni kuri na office nyingi muno icietagwo OP kwina office of the president, office of the deputy president, kwina state house, kwina office of the spokesman ya mundu wa Ruiru na kwina state corporation advisory committee. Area riu kwaje state corporation advisory committee gocia no ni president akiari horo austerity measures na akauga ni akunyihanyihia advisors yake. No ni gwenda gukwira atire na haha niho habati kurwo na hau tukaroraga muno irie twitaga the nitty gritty. Office ya andu ya metagwo advisory aya a president ri magukorwo makihuthira bilioni 24 cie mushara na macoke mahuthire bilioni ingi 33 cie kindu gitagwo allowances. Wa mbere ucio ni kuna watho wa andu metagwo SRC Salaries and Remuneration Commission niki tondu watho wa CRC ugaga atiriri bilioni kana takwira horo wa bilioni nirakinya goko kana iroka gemwe ikari atia kama mena ndakwira atiriri andu acio ri kadu 20 bake hothera mbeca cigana ndoi ni kwina ginya travel na tucitaga subsistence and travel and transport ginya kuria madathi budget ya state house ginya kuria madathi of course no budget ya state house ri ndakwira atiriri mbeca ciheagwo haria hetagwo executive ri kwina office nyingi muno hena office ikoragwo haria harambe itagwo office of the president niyo mioe opposite ni kuri na office ingi itagwo ODP kana office of the deputy president ni kuri na office ingi mareta state house na ni ukumenya state house nyingi ni hetwo mbeca nyingi muno cia renovation na maundu ta macio. Ni kuri na office ingi itagwo ya spokesman ya mundu wa Ruiru. Ni kuri na office ingi itagwo ya state corporate advisory committee. Koro no twikirire maundu maria mara invest kana uria tuguteithia gukura economy itu especially agriculture. Tari agriculture ugo tukugaga ri matumbi ma kuria majirani maitu metagwo Uganda ri ni marehereirio excise. Koguo ri ni matumbi ni maretikiririo moke ithwe nguku citu ri itirarekia matumbi mecama. Koguo no ginya tute matumbi Uganda okay ginya waru handu hatu thondeke barabara citu kuria Nyandarua ri turetikiririe waru cia Uganda ciuke guku na menye kuria ni makoragwo na rotuba njega muno kana tiri wao ni mwega muno na climate na maundu ta macio na ni mahetwo mbeca nyingi muno ni thirikari. Koguo mariukaga magatwenderia waru ciao ni ura imagine tukirute waru Uganda kweli na itunguru na karati so maundu macio ni mo thirikari ifati ehinge haria na gwikira excise duty ya indo iria ciraingira no icoke ikirire muno maundu megie fertilizer na maundu ta macio. Ririkana ugithoma na ni ngithoma ri ugithoma na ngithoma ri nitweragwo ukulima ndio uti wa mugongo wa Kenya kana agriculture niyo teithia ono ngirora indo iria nyingi muno tu exportaga tondu twikaga mining na njira nene muno ri tu exportaga tariu kuria gwitu Laikipia no wanaga rori cigiokogo cia fresh produce naki koro no tuhote gukorwo tugikira agriculture muno ri no tuhote guteithia bururi kwaga ku import indo umenye tu import indo ri ginya ciringi against the dollar ni guthukia ithukaga okorwo ni maundu megie foreign exchange ri ni guthuka mathukaga ungicoka ndikane kindu twitaga trade balances ri kuga atiriri hindi ria tura export hindi ria tura import kukira uria tura export ri ni economy itu turathuka na hau no ginya inflation yukagira by the end of the day ri koro budget ino no ikorwo igithondekwo muno na maundu megie tax incentive koro no macokie haria ha zero rated kuruta indo zero rated gutwara exempt ri ni ra discourage manufacturing na discourage manufacturing ri ni ra discourage mawira ya discourage mawira ri collection of more taxes ikaga collection ya more taxes yaga ri ni kuga maracoka gukomba na maracoka na maundu megie pending bill magathi na mbere na kuongerera no igate tugitiriha ni ati ni muneanite petition yanyu we are challenging this na tura hope nobody has talked about it no tura hope ni megukiaria na dona kawarite kujuragia tiriri kana no turie cabinet secretary nini
hiyo amesubmit. Okay. Ni nini amesubmit kwa parliament because petition yetu we are trying to argue. I know Buddy is a very very vocal na it's one of you. I think he's an accountant. No, what he does it's accountant he's an accountant like us no kiria areka ri ara play to the tune of the executive ya president ure turuga ni atiriri tari wona hindi ciothe twanjeria ku discuss finance bill na budget iyo ri marauga atitio Okay. Ni magikia atiriri undu mwega na icio nicio memoranda iria turetia ni maugi atiriri ino niyo the final ito they have like 5 versions matuhe the correct versions that they have na nigetha tuhote kumitwara muingi-ini ona nigetha ihote guthi public participation wabere ni maunite watho ndu watho atiriri by 30th April makoro maneanite the estimate of revenue and expenditure na wathi he gativa article 2 sub article 4 kauga atiriri anything outside this any document kana nikika ni PFM Act ino niyo supreme kwa ugo tufuate no na everything kiria kio giothe kirekuri andu ni mecirio horo wa Wanjiku ni kiara safa neki mana ni jo tuko tugithithia na studio na ndacokia ngatho nyuma na CPA wa Ngeci wa Rowe na ninge CPA Kavamiano no ikaigwa maundu maria twakiaria muthenya wa umuthi na kuri mbeũ njithi na mwaki ona nake ndaitu muriithi ona bandi nguciria ni tukageria kuona kana thini wa ministry of hakiri na mundu rakeria ikuyu tukimwita tukiaria no wega kwira muingi atiri ndui hena watho uroka wetwo the Kenya Information and Communications Amendment Bill 2025 ameria ni ndehane ndemuheanga tu maundu oro uguo kahora bill we no ri ni akuga atia ti ate ku regulate mono social media no ne ya kurora to prevent exploitation kuma kule telcos ni juna kimya telecommunications kurathi atia bill no ri yo kivatara kugana the new bill requires we ku verify ID yaku thini wa social media access both the newer zero and the existing users will be required to verify ages miaka through the ID, national ID cards, better access social media platforms, ta WhatsApp, Facebook, Instagram, na LinkedIn. They know a new bill yarikia kuhituka. No haria ni hakwa mwene ndona hari hega ni horo wegie kugiria predators. Tondu kwina andu marakoretwo magitonya ng'enda-ini makambiririe kuoya ciana citu ithe magacira radicalize kana magaciagania gucira no kaundu hika ikorwa kiri kega gaithia na mane maundu na twaguo niki niguo public participation igekwo ri maundu tamacio tondu watho ugiuka no nginyagia ona ukimenya no we mundu mwithe uyu nikio kaundu gaka atakati-ini ka June na July kwi mbeca ona ngiuka wina biashara tici cia temuracemania ati kiharo asha 28 billion shillings 20 businesses they know each ward na toguo o biashara ikaheo ciringi 50,000 no he na maundu maria ubatie gwika we mwene maundu maria magiriire niguo ukorwo thini wa entrepreneurship program iria yagiriire ya gukuria andu aria eligible na 18 to 29 years up to 35 years had persons with disability wako wakinyire form 4 ni wega wakorwo ni acio marero matakinyire form 4 no wega ukorwo tari mwandike county ciothe nginya Garissa na Turkana ni maundu mega muno startup capital and other maundu matonya thini wa minister ya youth warora hau ni kuna maundu macio niguo mugage atiriri baba riri ari kuria inoro ni aratuteithirie mugera muthenya mwega kigo gitu kia muthenya wa umuthi ithagumia ritu ikairegeire kuriri rino ritu turagia ndodirikanie kuri ithagumia ritu rigeire ini ithagumia ritu tugitiriha ni thafuri 127 kama hari kaigere thafuri 127 igiriro igatiriri ni tuhu mutheri mundu gukira kiroko tene na ukomaga acireirwo akiruta wira niguo one gya kuria mwathani ri ahingagiria aria endete mabataro mao mari otoro icio ti horo hau ngai kare ati ondu mari otoro ni ngada muthenya magutwara thini wa studio thini wa tabara ito ya uge na ningi hwaine tucemanie nawe thini wa tabara ito ya ukera kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia utuku tukirora maundu matiganite maria maragithie na mbere thini wa bururi mugie na muthenya mwega.